Mwathani akomio mũno barothi. Amen. Kwerwo atĩa rũcinĩ? Ndĩ mwega biũ, Jesu nĩ mwathani. Ĩĩ. Na ngathiĩ na mbere kũmũtanya na kũmwĩhoka na kũmwĩrĩgĩrĩra. Amen. Mwathani akomio mũno. Nĩ ũkoretwo na kiumia kĩega? Ngoretwo na kiumia gĩa kĩrathimo. Kiumia tũkoretwo mahoya-inĩ tũkĩmathia Ngai. Wow. Tũkona ũhotani wake. Nĩguo. Amen. Hatarĩ kũrĩa mahinda, ngwendaga wĩingĩre hihi ũtũhe kiugo kĩnini mũno. Ĩĩ. Coke ũtũtware mbere-inĩ ya Ngai na mahoya. Amen. Ĩĩ, nĩ ndamũgeithia mũthikĩrĩria wakwa wa Kĩgoco FM rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũgĩthiĩ na mbere gũthathaiya Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tondũ tiga nĩ Ngai na wĩhokeku wake tũtingĩtũraga muoyo. Ndĩrenda kwaranĩria nawe kiugo kĩnini na Ngai witũ nĩ egũkũrathima, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũgwĩka maũndũ mega. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa Ngai ũtatĩagĩra andũ maũthĩ, ataroraga wonje wa mũndũ, ataroraga ũrimũ wa mũndũ, ataroraga gũtingiara kwa mũndũ. Nĩguo. Acũthagĩrĩria ngwatanĩro yake na mũndũ. True. Mũthikĩrĩria witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ njũĩ korwo ti tha cia Ngai na korwo ti ũtugi wa Ngai, Nĩguo. tũtingĩahota kwĩtĩkĩrio kuonekana mũthenya wa ũmũthĩ. True. Na nĩkĩo ndakwĩra tiga nĩ tha cia mũtharaba na tiga nĩ tha cia Ngai, gũtirĩ handũ tũngĩekĩrwo Yes. mũtũrĩre wa gũkinyania ũmũthĩ. No nĩ ngũtĩĩa Ngai wa kĩgongona, ũyũ ũtatĩagĩra andũ maũthĩ, ũyũ ũtahana mũndũ wa thĩ, ũyũ umĩranagia ngoro yake na andũ ake. Nĩguo. Mũthikĩrĩria wakwa, nĩ njũĩ nĩ ũkinyĩte handũ na ngoro yaku ĩkaigua tekũhoteka na tegũte kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩguo. No ndoka gũkwĩra ciugo ici thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo. Nĩ tũĩ mũndũ wĩtagwo Batimayo, mwana wa Timayo. Mũndũ ũyũ nĩ oĩkanĩte itũũra rĩao, nĩ oĩkaine magomano-inĩ ma njĩra, Nĩguo. nĩ oĩkaine mũtũũrĩre ũrĩa aratũũra. Ona angĩaririe gũtirĩ mũndũ watindanagĩrĩra. Ona angĩagũthũkire andũ nĩ maugaga ũyũ nĩ gĩtumumu kĩrĩa. Na hĩndĩ ĩyo Jesu arahĩtũkaga, mũndũ ũyũ araigua he ũndũ ũrathiĩ na mbere, andũ maramũtagarara, na Jesu aronekana ta amũhetũka. No ũndũ ũmwe mũndũ ũyũ aroĩ, atĩ kwĩ Ngai ũtatĩagĩra andũ maũthĩ. Nĩguo. Andũ no makuone na wonje waku, andũ no makũnyũrũrie na wathe waku, andũ aku no andũ anyu no makũnyarare nĩ ũndũ ũguo hana. Nĩguo. No ũtagararwo nĩ bũrũri, ona Ngai oneke ta akũhetũkĩte, no ũguo tiguo mũico waku. Nĩguo. Gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩa Ngai. Ndũgatigithie kũhoya, ndũgatige kũrĩrĩra tha cia Kristo, Nĩguo. ndũgatige kuona mawĩko marĩa angĩka. Batimayo mwana wa Timayo rĩ, we ndanambi kũria Jesu nĩkĩ wahĩtũka. Nĩguo. Ndanambi kũria Jesu ũkĩhĩtũka na ndũnanjĩra nĩkĩ, na nĩ ndĩraigua nĩ wahonagia andũ angĩ. Yes. We atumũrire kanua gake, akĩra Jesu, mũrũ wa Daudi, njiguĩra tha. Yes. Agĩkirio nĩ andũ, agĩthiĩ na mbere kuga, Jesu, mũrũ wa Daudi, njiguĩra tha. Yes. Nĩ njũĩ andũ angĩ mangĩkenerera Ngai tondũ mena maitho, mangĩkenerera Ngai tondũ mena magũrũ, Nĩguo. mangĩkenerera Ngai tondũ mena ngari. No mũndũ ũyũ ndatetirie Ngai, ndatetirie Jesu igũrũ rĩa maũndũ mothe. Amenyire kwĩ Ngai Sure. ũtatĩagĩra andũ maũthĩ. Arĩa angĩ makĩmwĩra akire, akĩonekaga ta atigirwo nĩ mahinda. Nĩguo. We kĩrĩa acũthĩrĩirie nĩ Jesu Kristo. True. Mũrata wakwa mũthikĩria wa Kĩgoco, maũndũ nĩ magũkirĩtie, mũtumia agagũkiria, Yes. mũthuri agagũkiria, bũrũri ũgagũkiria, Nĩguo. mathirĩ magagũkiria, mairuo magagũkiria, onawe ũgakinya hĩndĩ ya kwĩmena na kwĩnyarara, Nĩguo. ũkona ndũrĩ bata, ũkona Ũndũ wa kerĩ, Nĩguo. Ũrathikĩrĩria ũ? Mũtumia ũyũ akĩhinga matũ. Akiuga, "Ngũhinga matũ nĩgetha andũ ayo ndikamaigue makĩnyũrũria, makĩaria ciakwa, makiuga ũrĩa nũngaga." Ũndũ wa kerĩ akiuga, "Nĩ maitho makwa ngũhinga, ndikone ũrĩa marandora, ndikone ũrĩa mareka. Ngũthiĩ he Jesu." Mũthikĩrĩria witũ, ndiramenya marĩa ũragerera, ndiramenya ruo rũrĩa ũragerera. Nĩ warĩrĩirio, nĩ ũnungĩrĩirie andũ, no ũmũthĩ nĩguo mũthenya waku. Kwĩ Ngai ũtatĩagĩra andũ maũthĩ. Reke tũingĩre kũmũthathaiya. Twambararie. Twambararia moko maitũ harĩa ũrĩ, onokorwo ndũrĩ gĩa kũrĩa, onokorwo ndũrĩ gĩa kũnyua, ĩra Ngai nĩ thengio. Ndũtĩagĩra andũ maũthĩ, tondũ kũrogwo kũroragwo tonga nĩgetha mũndũ atũre muoyo. Ndiuma na ũhoti wa kwĩgũrĩra rĩera, no tondũ ndũtĩagĩra andũ maũthĩ, nĩkĩo wanjarahũra. Nĩ ngũkwĩra wĩ Ngai ũrĩa ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthikĩrĩria wakwa, reke tũhoe harĩa hothe ũrĩ, wĩ mĩtambo-inĩ, wĩ kiugo-inĩ kĩa ng'ondu, harĩa hothe ũrĩ, ngoro yaku ĩinamĩte kwĩ Ngai ũtatigagĩra andũ maũthĩ, Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe kanya gaka thĩinĩ wa Kĩgoco FM rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Wĩ Ngai ũtatĩagĩra andũ maũthĩ. Andũ nĩ moĩ wonje witũ, andũ no matwarĩrie ũru, andũ no matũnyarare, andũ no matũnyũrũrie nĩ ũrĩa matũĩ, no we nĩ Ngai ũtatĩagĩra andũ maũthĩ. Ngai nĩwe twakwambararia, tũĩ ũndũ ũguo mũthenya witũ atĩ no ũrĩtũgiria maithori, no ũkũnyamarũra ngoro citũ, no ũkũnyamarũra meciria maitũ. Mũtumia ũnyitĩtwo nĩ depression, mũthuri ũyũ ngoro yake ĩkinyĩte mũico, mwanake na mũirĩtu ũyũ ũtete kĩrĩgĩrĩro, mũhunjia na mũtangathi, makinyĩrie tha ciaku. Wĩ Ngai ũtatiagĩra andũ maũthĩ, ona rĩrĩa tũkwĩhĩtie ũtũkinyagĩria tha ciaku, ũkariganĩrwo nĩ waganu witũ na mahĩtia maitũ. Andũ othe no matwende na matũmene ũguo tũhũ nĩ ũndũ wa wonje witũ, nĩ ũndũ wa kunderu witũ, na wĩ Ngai ona tũkwĩhĩtie nĩ ũtũiguagĩra tha, nĩ ũtũkinyagĩria tha ciaku. Mũthikĩria wa Kĩgoco FM, mũkinyĩrie tha ciaku, arahũra ngoro yake, mũkinyĩrie tha ciaku, nĩ tondũ wĩ tha nyingĩ. Thĩinĩ wa ceceni ĩno-rĩ, nĩ warahũraga ngoro cia andũ aingĩ. Ririkana ndungata ciaku iria Mwathani wanengerire, Mwathani, kĩgongona gĩkĩ kĩa Kĩgoco FM, the directors of Ngai, aruti othe a wĩra, all the staffs, na ndungata ĩno yaku Mwathani. Wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtatĩagĩra andũ maũthĩ, nĩ ũgũtũinamũra mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani, wĩricũkwo ũtũkinyĩrie tha ciaku, mwĩhoko witũ na kĩrĩgĩro gitũ. Nĩ twagũtĩĩa, Ngai mwega na mũigua tha, na nĩ wega-inĩ waku na mũrũguo Jesu Kristo twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho. Amen. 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 Amen, amen. Pastor Ngeruya, hihi nĩ ũndũ wa mahinda, tũhe namba yaku nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũgũkinyĩra, akĩenda kũhonoka kana mũhoe hamwe. Mũndũ othe ũngĩenda kũnginyĩra tũhoe hamwe, kũhonoka mathĩna mothe, tũnyitanĩre, namba yakwa nĩ 0710 180 200. Mĩcokere rĩngĩ. 0710 180 200. Thank you so much. Jesu mũrathime. Amen. Kwĩ Ngai ũtatiagĩra andũ maũthĩ. Amen. Thank you, Jesu mũke.